Omothe wa kiumia cia ndathi na cara cia rucine. Thengi ni tondu wonere no tugi waku, thengi ni tondu wa karu waku Murungu mwega. O nginya thaa ithano cia rucine. Kuharirie kiregerero kia muoyo cigo cia kanwa gako sika kuigana mwathani aheo goci na Jim Kim dina mate mwathani ari no nduthini waku dina mani mona uri na ngatho tukagukudia mwihoko we uguthirite age jova gai matira na keregerero datira ngoro ciao na korewe waitha wa gai wito tukagaya na mawaira maria gai atuikire miturireini itu kogwa ina gitumi kiega gukorwo kigoca ritwa mwathani Jesu ni tondu wa mai koma cio mothe atuikire na tukarekereria na ithugunda ria okiumia na ritwa reithe na ria mwana na ria muoyo mutheru ni gutuike guo kiregerero kia muoyo kanitha yaku we okiumia rucine ingeria mahoya maku kore kenyoro rigedu meroria ria waria we.